Thibitarĩ wa Kandara wa Level 4 nĩguo ũkoragwo ũroretwo igũrũ nĩ makiri ma andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩkinyia gwetha motungata ma ũrigitani. Thengia ya gũkorwo ũrĩ na ũguni ũyũ wothe, thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩ na ũnyihu wa arigitani na wadi cia kũhũthĩrwo nĩ arwaru, amu atumia arĩa mathiaga kũherwo ciana kuo makomaga gĩtanda kĩmwe marĩ makĩria ma erĩ na gũcũngĩrĩra mũhatĩkano. Thibitarĩ ũyũ witũ wa Kandara ndũrĩ na kũndũ gwa gũkomwo, tũtirĩ na wodi cia atumia, tũtirĩ na wodi cia athuri, ona tũtirĩ na wodi cia ciana. Kĩndũ kĩrĩa twĩna kĩo tuna wodi ya maternity na nayo nĩ nini mũno. Wa Jamhuri no twende ona athii agĩtwaranĩria wodi cia gũthiĩ tũkĩgĩaga twana. Naguo nyihu wa arigitani nĩ thĩna ũngĩ mũnene kũrĩ o, makiuga andũ mathiĩ gwetha motungata nĩ metagĩrĩra mathaa maingĩ magĩgatungatwo. Maternity twĩyararamio nĩgetha ona tũkĩaria ũhoro ona tukĩbundithia atumia ũhoro wa social distance, gũkonekana kwĩna ũndũ tũroiga, tondũ tũngiuga ũhoro wa social distance na mũtumia marakoma marĩ erĩ, ona rĩmwe nĩ makomaga marĩ atatũ, rĩu no marigwo nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũramathomithia. Thibitarĩ ũyũ warĩ wambatĩrio gĩkĩro gĩa kuma Level 4 nginyagia Level 5 na mũthingi ũkĩambĩkwo nĩguo kũwandandũra, ĩndĩ ndeto ĩno ĩkĩrũgamĩrĩrwo harĩa yambĩrĩirie thutha wa thirikari cia matũũra kũingĩrĩra motungata ma ũrigitani kũrĩa mathamirio kuma kũrĩ thirikari nene na kũneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti. Rĩu aikari makĩũria waki wa Level 4 ũriũkio nĩguo motungata mandandũke. Rĩno kuma rĩrĩa yambĩrĩirio na ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũka kũigĩrĩrwo ihiga, ona rĩu thaa ici twetagĩrĩra na tũtirĩ tuona nĩ yarũgamire na tũtiũĩ gĩtũmi. Nĩ tũrenda Ngai angĩteithia thirikari yũke ĩrũgamie mwaka ũyũ, yambĩrĩrie mwaka ũyũ na ũrĩke ũtige gũtuĩkaga tarĩ mwaka wa campaign. No wambĩrĩirio gĩtiganĩrio, nĩkĩo tũroria tũtige gũtiganĩrio tũrĩ andũ a Kandara, tũtirĩ na mbara na thirikari, nĩ twendete mũgathe witũ Uhuru wa Kenyatta, nĩkĩo tũramwĩhoya oke atũrĩkĩrie thibitarĩ witũ wa Kandara. Nĩ ndeto ĩrahithũkire rĩrĩa arwaru na arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ maratugagwo thigũkũ-inĩ ya Jamhuri nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Tũke gũkũ thibitarĩ wa Kandara tũkũngũĩre na arwaru arĩa me gũkũ, hamwe mũno makĩria na atumia arĩa maraheo ciana, tũke tũmacerere. Gĩtũmi nĩ tondũ maita maingĩ nĩ matiganagĩrio na makaga andũ a kũmacerera. Rĩu aikari a Kandara nĩ mahoete thirikari nene kũingĩrĩra na kũmateithĩrĩria gwaka thibitarĩ ũyũ, kuona kũrĩka kwaguo nĩ gũkũmanyihĩria thabarĩ nene iria mathiaga gwetha motungata thibitarĩ-inĩ wa Thika kana Maragwa. Na no tũhoe wandandũro nĩgetha atumia aritũ mathiĩ na mbere kuohokera gũteithĩkĩra gũkũ na njĩra njega, tũgacokeria mandagĩtarĩ a gũkũ ngatho. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Kandara gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.